Ndũgamano na mbara iria ithiĩte na mbere gwakĩrĩria mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩ cioete mwerekera mwerũ makĩria thutha wa maabitha a kanjũ a thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhithũkĩra nyũmba ya MCA wa Kayole Central Jeremiah Karani na kũmĩmomora mwena ũmwe na ũrĩa ũrahũthĩkaga ta handũ ha kũiga ngari. Kũringana na MC ũyũ akoretwo akĩamũkĩra mĩkana ya kũgerwo ngero nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Abdi Guyo. Gũkũ ningĩ akiuga kwĩna andũ maramũrũmĩrĩire akiuma interview ceceni-inĩ ya Kameme TV ũtukũ wa ira. Shida ile iko kaunti ya Nairobi, it is very big, na hii ni capital city ambapo wageni wanaradi hapa, alafu wakuja tabia kama hizi. Niliona juzi gavana wetu analaani kitendo kile kilibomolewa pale Nyamavira. Kwa nini yeye naye akuja abomolee MCA wake? Karani augĩte mũrũgamo wake harĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Nairobi ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcenjia kuona o makoretwo makĩrũĩrĩra maũndũ marĩa mangĩkorwo me ma kĩguni kũrĩ mũingĩ ũrĩa wamathurire. Mimi nauliza kwanza gavana wetu wa jiji ya Nairobi ajue sisi wote tulimpatia kura na si kumpatia kura atupige, tulimpatia kura atulinde. Kama assembly iko na shida asitake sides, achukue wa ma MCA wote akae nao chini awaulize shida iko wapi, lakini yeye ana take sides. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ndũgamano ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa Beatrice Elachi ta spika wa mbunge ya kaunti ĩyo. Gũkũ mwahũ wa arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa aingĩ Abdi Guyo mathiĩte na mbere kũregana na gũcoka kwa Elachi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.